Daniel Kariuga akiheana rugano rwake augite ambiriirie kuiguritwo ni hinyari wira-ini wake wa kwendia mandathi mwambiririo-ini wa mwaka uyu na ciega ciake ikiambiriria gukua undu uria andu aria mamui na mamuonaga agika meciragia ni kuriwaritwo ni njohi na thina wake wambiriria hau wamukinyirie thibitari-ini itangitarika kuria athiete gwetha uteithio kuona ciega ciake cia kuma njohero ni ciakuire na akigia na wimbo njikariro uria ukoretwo ukiumia mahira. Januari niguo ndanjirie kurwara ndanjirie guthira hinya maguru undu ona wacemania nani bara ungĩgwire ndĩ mũrebi gĩũka ngĩthira hinya ndathiaga ngĩgũaga maguru magĩthira hinya biũ ndagũire ngĩremwo gũkĩra hau na hau ngĩambia gũthondekagwo nĩ andũ aitũ kuma Januari mweri wa gatatu niguo mamenyire mũrimũ wakwa tondu ndathiaga ngaheo ndawa citarĩ cia mũrimũ wakwa. Kuongerera kironda cumbi thiini wa kironda kiria Kariuga ari nakio ni gukorwo ati ithe nake arahonia nguraro cia kurumwo ni nguo na makiria ya uguo arakoretwo akwithia mutumia wake mwaka muhituku. Ndambiriirie kurwara ni ndambiriirie kurwara ndambire ni ruta wira kuria bahari-ini thia ngagura thamaki na ngendie ni ndi trader ni ndathie ngicemania na mutino ngicemania na nguo igĩtharĩkĩra ngĩthi ngĩadmitwo Naikuru njikarĩte ta mĩeri ĩrĩ njikarĩte ta wiki igĩrĩ ũguo rĩ nĩguo ndaiguire nake nĩambĩrĩria kwaga ateng'eraga hinya magũrũ. Mwari wa nyina na Kariuga uria ukoretwo akiihuria ithenya ria nyina wao ria kurora muru wa nyina na ithe riu ena mbu ya kuria ateithĩrĩrio ni andu a wendi mwega kuona ni atigire wira niguo ahote kurumbuia ithe na muru wa nyina na murigo wa kumethera urigiti ni umukirite hinya. Ndwari ino ni tuhutitie muno tondu forward thaa ici ni ndigarite ndi wira aya angĩ me haha ni makomete gwakora ngoo ni wira ni ndithiaga haha niguo ndimateithĩrĩrie othe aria angĩ mekuo uria athie ndonaga o muthenya na kiria ona ni kinini gioka kiario gigathira rucio gakorwo gutiri. Family ino riu irahoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega wa kimbeca mwanake uyu akirikana arabatara guthinjwo niguo arutwo wimbo ucio. Tumudeithie nawe kumurazi nguga na murazi mwene Ngai. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.